Kaburi gaka ka Beatrice Muguri uria wahurukirio mwaka-ini wa 2024 ni karehete itua kuri family yake na andu itura thutha wa mutharaba kaburi-ini gaka kumunywo maita meri na njira ya kiriga ni andu matoikaine. Kiroko kia umuthi kurokire gicanjama muciĩ-ini uyu thutha wa mutharaba ucio ni uria wiriga gwitharwo naguo gutigwo ringiro-ini ria muciĩ uyu uthaitwo na macindano tunyui na nguo ya moneri na thakame yarikitio nyungu-ini ya riumba. Rita ria mbere yaigitwo haria muromo-ini wa mwanake ucio wake ikaigwo mutharaba uyu ukaigwo uguo ukavungirirwo mbini ugacoka ugaitiririo cumbi tutiamenyire gitumi niki nuko munyitwo mitharaba ingi itatu ya twana twiri twa mahatha nwanyita igacoka ni hamunyitwo ngiveta wa muthuri ngiveta John Musingira no ngiveta John Kaniyo wi no horo ucio andu makihoya no githira ni giko gitigite muingi wa itura rina ciuria nyingi na guoya makiuga matikoretwo makiona toro kumana na kwihiriria wa ciiko ici amwe ti muciĩ wa mbere gutungio kimako ta giki gekuhanaga tari thakame kahihiriirwo gakandikwo gagacurio ha mutharaba-ini ucio na riu na nyungu iyo yuma na tiri atumakia muno tukarigwo atirika turaikara itura rihana atia itura rina andu nginya maratuguoyohia riu ni kuonania he magongona turarutirwo na ithuĩ enyewe tutarakimenya ni mariku na no tuhoe muno to turi ahoi Ngai itura riri turiagire na andu matige mitugo ya muthemba ucio. Ahuri a biacara no makaite makiuga kuma ciiko ici ciambiririe kuhanika mundu wambiririe biacara ambagiririo kuhara ciana na cigiterereka matura-ini na thengia ya kugia na kothi itiganite. Mwana athie nginya university no kurigiriria mwana ucio arikaraga bara mwana ucio akahana teremirwo mwana ucio akagia nginya giko no maundu maya maguthiururuka mundu aiga biacara guku kanina thiku igiri gathira no maundu maya maguthiururuka utuku ugakoraga andu nginya maracenjanirio mitharaba angi makuire miaka ya tene makagirira igathie gacenjanio kareherwo aria makuite thaici na tondu gutire wendaga gutungana na nyoni njuru muingi wa guku karika mahoya-ini kuria mutogoni uria utungitie hau ino akihocia mwihoko wake hari Ngai umwehereria ikombe iki kiaruo kiria kiramuima toro. Twanyita maundu maya ruci-ini ni tumenyithiria ahoi Ngai na angi ona ndagika ino matuigite o mahoya-ini angi maigite uhoro uyu mahoya-ini ona mwene wa guku no twaririe nake mwene muthuri ukwaragia haha ndi kuri Ngai matu-ini Ngai uria waragia ndi kuri Ngai matu-ini maihuirwo ni guoya muingi aikari macokire kuraga nyungu na gucina mutharaba ucio na gucoka gutabania mahoya ma gukumithio uria marekũragagia muciĩ uyu tumenye andu aya ari kumareko gicanjama thiini wa itura ni guthukia itura no ko ni makimenyeke no makimenyerwo hau hangi ni atia na tondu tutire na wiki ta Ngai no ko ni kukimanika tukimamenye ni aikari itura ri mathiete na mbere na gwikwo uguo niguo raruta wira itura-ini riri makihoya ahoi Ngai kumateithia kurigicura kiriga kiria kimagumeire kuma muciĩ-ini kwa Kamũi itura-ini ria Mũhara gicigo-ini kia umbunge gia Tũndũ ya Mũhuro kaunti-ini ya Kiambu njĩtagwo Mathew Ndung'u wa Mbũgua.